Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi ya gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩa kũheana kĩgĩna gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie manyitanĩire na arũgamĩrĩri a bodi ya mũthubarĩ wa Naivasha kũrĩa maragĩire na ũiguano wa gwaka thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Naivasha. Ikinya rĩrĩ rĩa waki wa thoko rĩkinyanĩirio ĩta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi kauntĩ-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na kũhe makĩria ma arĩmi gĩcunjĩ kĩa 80% handũ ha kwendagĩria irio ciao thutha wa gũcigetha kuma mĩgũnda-inĩ. Thoko ĩno ĩgĩtanywo nginyagia kũguna arĩmi kuma kauntĩ iria iriganĩtie na kauntĩ ya Naikuru. As an organization, we will work with the board to help them set up the green facility within the park, and with the farmers, we hope that this will be a good example for other counties and other municipalities. We wish to assure the board of our support in setting up this. As much as ĩgũkorwo ĩrĩ space-inĩ nini kũrĩ ũrĩa tũngĩendete, nĩ ĩgũtũma andũ mahingũke. One, arĩa maiyĩte mĩgũnda ya public mahote gũcokia, tondũ nĩ tũkũmonia mena twĩna mĩgũnda ĩyo no tũmĩtũmĩre na njĩra nyingĩ cingĩtũma tũteithie youth na twĩteithie. Tũhana bodi ya Naivasha, ũtongoria ũcio nĩ ũratũhe hinya tũkahota kũnyitana na andũ arĩa angĩ ta WWF na akulima kana arĩmi arĩa marĩmaga mboga na karati na waru, na nĩ tũhotete kũmahe handũ mangĩendia indo ciao gũkũ taũni. Arĩmi arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, makiuga rĩu irio ciao itirĩthũkagĩra mĩgũnda-inĩ, kuona kaingĩ na kaingĩ makoragwo magĩeterera agũri mathiĩ mĩgũnda-inĩ yao. Mũradi ũyũ wa Ngwaran Project nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithĩrĩria na gũthomithia arĩmi maũndũ marĩa mabatiĩ kũhakikisha irio iria tũrakũria citirĩ na ndawa, nĩgetha ingĩthiĩ kwĩ mũrĩi imũteithie na itikamũrehere mathĩna. Bodi ya mũthubarĩ wa Naivasha ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩonania harĩa thoko ĩno ĩgwakwo Naivasha, gũkũ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩa kũheana kĩgĩna gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie gĩgũkorwo gĩkĩheana kĩgĩna, thoko ĩno ĩgĩtanywo gũtirihwo mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka tũrorete. Ngĩribotera Kabebe TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.